Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Joseph Kariũki wa Kĩarũtara Mwanza, rwĩmbo rwĩtagwo Tĩa Mũciari, rũimire thĩ na igũrũ. Mũrakĩrwo akĩna mũciari. Ugage atĩ hĩ rĩu harĩa twakinyire na mũciari ũyũ. Nĩ wamenyera mũno eh. No ndĩmwĩthambe moko. What are you? Ndĩwĩthambe mũciari. No ndĩmwĩthambe moko. Ũkĩũragia mwĩrĩga wanyu. Ũkĩũragia mwĩrĩga wanyu kana niĩ no ndigĩre baba kĩrumi. Harĩa nginyĩtie. No ndĩmũtigĩre kĩrumi. Nĩ thoguo. Atĩ ũkĩrwo nĩ wagaciko wa mbarĩ cia itĩ. Niĩ ngũmũtiga Nĩngũciuna nĩngũcikarĩra. Ngai Ngai. Atĩ nĩ wa mbarĩ ya cai, nĩ ngũnyua cai ũcio niĩ. Nĩguo, we wona mũciari nĩ akũritũhĩra rĩ. We ndũhorere tu. Ĩni, kana Ũmweherere. ũcoke. Ũkĩmũroraga ũguo ũkona. Ĩni, ona ũkĩhũra raundi ũguo He thikũ kaũndũ igĩrĩ kangĩ ithatũ. njugaga ũngĩkona mũndũ ũrathiĩ kũhamũrithia aciari ake kĩmarumaga ti tondũ ndaragaĩrwo mũgũnda, ndaragaĩrwo igai, angĩkorwo nĩ wĩkaga ũguo wĩ kĩrimũ biũ na ndũkanere mũndũ. Ũkirĩre ũguo. Ũkĩrĩ o hau ũĩ wĩ bongwe ya biũ we. Ndũthiĩ ũgũre waku mũgũnda. Ĩni, ũgakĩgaĩra ciana ciaku. Kaĩ ona mũndũ agĩthiaga gwĩtia igai na mbara. Na nĩ kũheo. Atĩ ũkiugaga ĩ nĩ inyuĩ mwanjiarire, so wakĩiganire ũtakĩrĩ mwana rĩu. Ĩni, ndwĩyethere. Rĩu onawe ndũthiĩ wethe. Ĩni. Atĩ ũtindage kũu ĩhĩ no mũhaka. Neke oi wewe. Tugage nĩ kũhũra mũthee makobi ndarakũgaĩra. Atĩ nĩ kũmũgera ngero. Atĩ nĩ kũmũgera ngero. Ĩyo ngero. Reke tũkinye ndeto icio hau. Haya, tũkĩrĩ ndeto-inĩ ĩno ya gĩthomo rĩ, rĩu tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, na ndeto ya gĩthomo no ĩrarĩrĩrio mũno. No ririkane ngathĩti ya People Daily ũkũmĩthoma bata nĩ ũkorwo wĩna PDF. Na ndaigua ciana nyingĩ itirĩ irahota gũthiĩ thukuru. Harĩ arutwo arĩa mekire KJSEA, arutwo 1.1 million, no arutwo 300,000 tu mahotete gũthiĩ thukuru. Arutwo 800,000 matirĩ marathiĩ thukuru. Of course maũndũ maya no marathiĩ na mbere, nĩ mĩhango ĩgũthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ gĩothe, na aciari no marathiĩ na mbere na kwĩyaria. Aciari no gũkaya marakaya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩgweta haha kameme-inĩ, ũhoro wa maũndũ mothe gũkorwo mena goro, ũhoro wa mbeca hithanie na ũici ũrathiĩ na mbere, tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ, ũyũ nĩ ũici, no harĩa ũtarahũrwo na njũgũma. Ũyũ nĩ ũici. Nĩguo. Nĩ ũici ũrathiĩ na mbere. Koguo aciari nĩ mararia makoiga matirahota gũtwara ciana ciao tondũ amwe matirĩ mahota gũcokanĩria mbeca cia bithi. Amwe nĩ maroiga kwanja uniform nĩ nĩ hotete gũcokanĩria bithi, no uniform rĩ, mwana nĩ egũgĩthoma atarĩ na uniform? Ndangĩthiĩ ũguo. Nĩ egũgĩkĩra jeans ĩrĩa ararĩ nayo mũciĩ? Ĩĩ, atĩ agĩthomage. Na reke ngwĩre ũhoro kwanja wa uniform. Gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa cartels njũru mũno. Kambuni imwe cia gũthondeka uniforms cikoragwo cikĩgĩa karĩko na arimũ anene. By the way, kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩa ũici ũyũ wothe kĩratwarithio nĩ arimũ anene a mathukuru. Yes. Magoka kambuni ĩno ĩkera mwarimũ o harĩ uniform twendia Nĩ ũkũrĩa kĩndũ. We nĩ ndĩkũnea kĩndũ. Bata nĩ ũtigĩrĩre arutwo othe a cukuru yaku rĩngĩ nĩ ngiri, imagine, 800 600, arutwo othe ũmarehithie nduka yakwa. Ũyũ nake tondũ he kĩrĩa aranengera mwarimũ akongerera, nĩkĩo ũraigua tracksuit nyamũ ya ciringi 1200, wekĩra logo ya thukuru ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩra logo nĩ ciringi 100 kana 2, ĩbatiĩ ndĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩra ciringi 1500. Ũraigua aciari marenderio tracksuit kĩnyamũ kĩa naironi, tondũ na ti atĩ tracksuit ici cikĩragwo atĩ quality ithuĩ ya thukuru ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, ũkenderio 4500. Mũciari ũngĩ aranjĩrire kaburana gaka gakoragwo ge ga moko mang'ere. Ka mang'ere. Kau tiakenderio 3000. Thogithi pĩa ya thukuru yumaga 200, ũkenderio 600 pĩa ĩmwe. Ta nduve. Ĩni ona no icire mũrengeti mwana agũrĩrwo. Maũndũ mothe makongererwo tondũ ũyũ nĩ aramenya mbere mbere, mũtirĩ kũndũ kũngĩ mũgũthiĩ, akĩmenya mwarimũ nĩ amũgũrire. Amũtũmĩte nĩ harĩa. Aramenya mũgũthiĩ o nduka yake. Tondũ ona aciari matirerwo uniform atĩ ũkũgũra kĩra na kĩra nĩgetha ndakagũre handũ hangĩ ekĩrithie rogo. Aca, arerwo wethiĩ na marũa maya uge ũneo uniform ya thukuru ĩtagwo ABCD. Koguo ũyũ akaruta ĩ package agakwĩra agagũtarĩra. Aciari aingĩ ũraigua makiuga atĩ uniform magũrire ciringi 20,000. Rĩu arimũ aya amwe maragĩka maũndũ maya no mbeca maratara. Aciari angĩ no gũthĩnĩka marathĩnĩka kũmwe nginya kambuni ici cia wendia wa uniform kĩharo mahetwo hama. He mũciari ũranjĩria ĩ wathiĩ gũtwara mwana waku, ũrerwo ndũkamũgũre uniform, uniform nĩ akaheo thukuru, nĩguo ũrerwo nĩ uniform nĩ ũkagũra thukuru. Ũgakiuga nĩ sawa, wathiĩ ũgakora ona ti thukuru ũrendia. Hena kambuni no hau hau hena kahama. Mũciari ũmwe anjĩrire athire na maratathi ma bengi, arerwo bithi nĩ njega no rĩu tamba ũthiĩ harĩa hama ĩrĩa wenderio uniform. Rĩu hau nĩho aroigithagĩrio mbu. Arakora nginya mbeca ndarĩ. Nĩ gũcoka aracokia na mwana wake mũciĩ. Kaũndũ gaka ka uniform nĩ kaũndũ kanario biũ, na haha nĩho aciari aingĩ ũraigua mũciari araiga niĩ nĩ ndahotire gũcokanĩrĩria bithi, ndiĩ ndahota gũcokanĩrĩria mbeca cia uniform. Ciana icio irio mũciĩ angĩona transport matirĩ. Nĩ tondũ mwana waku rĩ etĩtwo Vihiga. Tĩtwo Vihiga. Na no ũkona nĩ thukuru njega. Watara ũkona gũthiĩ na nĩwe ngari nĩ ikĩongereire marĩhi. Watara ũgakora ũrabatara tu 10,000 tu ũguo cia thabarĩ ũguo ĩ ũguo cia igũrũ wa ũguo. Maũndũ marĩa mangĩ ũkaigua aciari maroiga rĩu mũciari angĩkorwo ndakinyĩte handũ akinyĩte handũ aroiga nginya transport ndarĩ rĩ, ũreciria maũndũ macio mangĩ nĩmo mahũthũ. Koguo nĩkĩo waigua ciana 800,000 irĩ o mĩciĩ. Haya, tũke bithi. Bithi maheni marĩa meho nĩ manene mũno. Ũraigua atĩ aciari marerwo atĩ anga ĩhĩ anga nĩ ĩno nĩ thukuru ĩno anga nĩ anga C1 ũkũ wathiĩ ũkaheo bomu ũkerwo atĩ ũkũrĩhĩra ciringi 54,000. Nĩ maheni, gũtirĩ thukuru arĩhwo ciringi 54,000. Aciari mekĩrĩirwo marĩhi marĩa mahithĩtwo na makahithanio na maũndũ mangĩ. Ndona ngathĩti ĩkiuga atĩ ũrerwo additional requirements, atĩ maũndũ marĩa mangĩ amwe marathiĩ magetio commitment fee 20,000, arĩa maretio raithi mũno nĩ ciringi 10,000. Na commitment fee ĩno ũrerwo ũrĩhe cash. Ndũgatũme na Mpesa kana ũtũme wĩkĩre account. Ũrerwo ũrĩhe cash na kũmwe ona waheo twa account ũkona tũtũ nĩ twa account tũngĩ, ti account ĩrĩa ũrĩhire bithi main. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, haha hena mbeca cia anga anga P anga andũ anga association anga ya aciari 20,000, hena mbeca cia development 15,000, hena mbeca cia remedial. Kwanja kanyamũ gaka getagwo remedial nĩ kanyamũ koru biũ. Kau nĩ karĩangĩte. Remedial nĩ ndũ? Karĩa ga gũcoka atĩ ciana cicoke. Nĩ cirahingire. Ona ti kũhinga. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, mathomo mambagia thaa 2. No ithuĩ twambaga kũmathomithia thinacera na nuthu. Ithuĩ tũmambagĩrĩria tene. Tũrĩhei hau. Kũrĩha remedial. Weekend ona matibatiĩ gũthoma, mabatiĩ gũkorwo kĩharo. Ĩtoo nĩ boarding hihi. No ithuĩ tuga handũ ha marũgarũge tũmathomithie rehe remedial. Ũgakora na waga kũrĩha remedial ĩno ona ũrĩhĩte bithi wahota kũingatwo. Nĩ ũkũinũka. Kwanja thikũ ici nginya thukuru nĩ ciagĩire kaũndũ mwana etagio namba ya mũciari. Mwarimũ akũhũrĩra. Ĩni wakũhũrĩra na thĩna na mang'ũrĩ maingĩ mũno ndũnarehe remedial. Warĩha remedial ũgacoka rĩu ningĩ ũkaigua hena mbeca tũrutaga cia kũmotivate arimũ. Tũkinyĩte handũ nĩ ithuĩ Ndathiĩ kanitha-inĩ. Tũkinyĩte handũ na maramotivatwo na mbia. Ona ũngĩmera ndĩ motivational speaker, reke njũke ndĩma motivate, ũkerwo we tiga wana. Tũrenda mũciari. Ũtware maũndũ macio mothe. No reke nyambe ndĩkie na ndeto cia kuga o ũndũ ũmwe. Thirikari wamĩũria rĩ, ĩratire kiuga aca, aciari mationgereirwo mbia, ihi gũtirĩ mbeca ciongereirwo, marĩhi nĩ marĩa tugĩte. Nĩ maheni na thirikari nĩ yũĩ. Actually thirikari nĩyo ĩretĩkĩria aciari makamwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo nĩ tũĩ maũndũ maya mothe nĩ marathiĩ na mbere atĩ thirikari ndĩũĩ. Thirikari nĩ yũĩ na nĩ gũkira ĩkirĩte nĩgetha aciari mahihinywo na aciari makamwo. Na thirikari ĩrakira nĩkĩ? Nĩ thigũkũ. Tondũ thukuru ciaga gwĩtia mbeca ici harĩ o ũndũ iriũka gũtuĩke mbeca ici cibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo nĩ thirikari. Koguo thirikari ĩrakamwo, ĩrakira aciari makamwo. Nĩkĩo ndoiga marakamwo na buraithi. Tondũ nĩ ĩramenya rĩu haha nĩ yahũthĩrio mũrigo ũrĩa wĩ wayo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ tu kĩa ũkora wĩho. Koguo na thirikari ĩkiuga atĩ ĩhĩ mbeca itiongereirwo, nĩ maramenya nĩ nyongerere. No makamenya atĩrĩrĩ, twaiga rĩu na tũgirie maũndũ maya mathiĩ na mbere rĩ, kwahota atĩ gũkorwo ithuĩ nĩ tũĩ thirikari ndĩ ĩrakorwo ĩkĩmenya. Thirikari ndiũĩ nĩ kũretio remedial, thirikari ndiũĩ nĩ kũrĩ thukuru ikoretwo ikĩrogota mbeca cia kũgũra mbathi mĩaka 4, 5. Na ciana cukuru ng'ima nĩ ngiri. Gũtũraga kũrutagwo. Mbathi ciatũkire, Ka mbathi ĩno mendaga kũgũra mbathi ĩrombũka. Mũgithi. Aya, tũkĩrĩkia ndeto ici cia thukuru, he mũndũ of course tũtingĩkĩmũgweta nĩ ũndũ wa thukuru ũcio wahota gũkorwo ũkĩambĩrĩria kuorota mwana wao. Ĩni no nĩ thukuru mũnene mũno wĩ Gĩthũngũri, wĩ Kiambu County. Ũyũ aroiga mathiĩ nĩ maretirio bithi ya ngiri 30 marakĩrĩha, of course, tondũ waigua nĩ ngiri 54, he iria ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩhwo first term, second term ũguo. Ikorwo igayanĩtio. First term nĩguo andũ marĩhaga mbeca nyingĩ, koguo nginyagia hau mararĩ sawa, marakĩrĩha mbeca cia first term. Makinya maretio ngiri 24 na magana mũgwanja ma 50, marerwo nĩ cia uniform. 24,750 rero nĩ uniform. No ĩci ona uniform ya jeshi no ĩkiumio wanga. Ndigwĩciria. Ũtarĩte nginya kabunja. Na ka helmet. Andũ arĩa mangĩkorwo mena uniform ya goro ũguo nĩ ta thigari iria ciarĩ cia Herode, nĩ ciekĩraga nguo cia cuma. Cia cuma, eh. Rĩu icio no igĩkorwo no nĩguo marakĩrĩhire 24,750. Marakĩrĩha, makinya thukuru marerwo atĩrĩrĩ, hena mbia ingĩ mekũrĩha ciringi 10,000. No matinerwo mbia ici nĩ ciakĩ. Maracoka marerwo ndũkarĩhe cash. Werwo akorwo ndũrĩ na cash rĩ, I mean, marerwo ndũkarĩhe ũndũ ũrĩhe cie cash. Akorwo ndũrĩ na cash rĩ, hau haraya na kamũndũ kena Kena M-Pesa. Mbia. Kena M-Pesa. Ũkerwo withdraw. Ti ũrĩhe, ti send money, ũka withdraw. Haya, maragĩka maũndũ macio mothe no maraigua no marahihinywo. Marĩkia marerwo nĩ mekũrĩha remedio ĩro ndĩragweta ũhoro wayo. Maretio 4,600. Macoka marerwo nĩ mekũrĩha mbia cia mabuku, mabuku 10. Maretio ngiri na merĩ. Maracoka marerwo atĩ nĩ mekũrĩha mbia cia gate pass. Harĩa magera kana? Maretio 700. Atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩaga kũrĩha ũgere rũgiri-inĩ karĩ. Ndiũĩ gate pass ĩyo nĩ ndũ, no nĩ maretirio atĩ ĩhĩ rĩha cia gate cia mũrangano. Thukuru nĩ thigũkũ. Maretio 700. Maracoka marĩkia mau mothe maretio cia development. Maretio 5,000. Maretia rĩthiti. Gĩtohi rĩthiti ya development, marerwo umai mũthiĩ biũ kana twĩricũkwo mwĩnũke mĩkora. Haya, ũmũthĩ mweri 15 mweri-inĩ wa Januari. Twĩ gatagatĩ rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, tene tene ndiũĩ kana thikũ ici nĩ gũtũire andĩkani aingĩ matiendaga kũheana. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ andũ metagia warubanji. Warubanji nĩ kuga advance. Warubanji. Nĩ ũratigire kũneanwo tondũ nĩ kuonekanire mathĩna nĩ maingĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩte warubanji nginya wa mweri wa 10, Januari, ũkorwo ũrarĩa warubanji ya Oktoba. Makorwo nginya harĩa menda gũgũbutĩra nĩ wathire mbere. Ndũĩ ona rĩu ndũrĩ nĩ warĩhwo kaũndũ mbere ĩ, ũkaiguaga kaũndũ kau ũgeka ĩ. Nginya kũroka ũkaigua to gũkua. Ũkaigua ka ĩtarĩ we nĩ ũruta wĩra wa MC, ũkorwo rĩu nĩ warĩhĩtwo na ũkĩrĩa, rĩu ona ũkĩrwo rĩ, ona ndũrĩ na mbia cia betũrũ. Rĩu kambuni ĩkĩona ca maũndũ mau ma rubanji magĩthira. No ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ithurano kũrĩa bũrũri wa Uganda. Hĩ ndĩraria maũndũ ma ithurano mabũrũri marĩa tũrigainie. Oro rĩu nĩ tũraragia ũhoro wa ithurano Tanzania, rĩu tũraria ũhoro wa ithurano Uganda. Ngĩaria ũguo ngagĩa ngario ndĩna kawasiwasi na kaguoya tondũ ithuĩ na ithuĩ tũrorete ho next year na maũndũ ũrĩa marathiĩ bũrũri-inĩ, kwĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũgwĩkĩra wasiwasi. He maũndũ maingĩ mũno mũno mũno. Wathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ĩraria, wathikĩrĩria wona maũndũ marĩa marekwo, wona njangiri iria irathiĩ na mbere na kũheo hinya nĩgetha ciĩke maũndũ, ũkagĩa guoya. Anyway, Uganda gĩkĩ ti gĩthurano, reke ngwĩre. No tũkwĩre ũrĩa gũgũthiĩ. Museveni nĩ egũthiĩ na mbere na gĩkĩ ti gĩthurano, aca. No ka exercise ga gũkindĩra Museveni oro rĩngĩ. Yes, oire wathani 1986. Thutha wa kũrũa atwĩrĩte mbara-inĩ akiugaga ĩhĩ no mũhaka Ugandans macokerio gĩtĩo kĩao kĩ meta andũ a bũrũri. Actually, hĩndĩ ĩyo atanoya wathani na atanagarũra thirikari ĩrĩa yarĩ ho, Museveni atũraga oigaga we ndangĩenda kũregera gĩtĩ-inĩ. Ona he hĩndĩ aragia na andĩki a mohoro a BBC tondũ oigaga atĩ andũ arĩa maregagĩra itĩ-inĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Africa ametaga a problem. Akĩũrio, "We ndũgatuĩka problem tondũ ndũkaregera gĩtĩ-inĩ?" Endaga kũhũra mwandĩki wa BBC ngundi atĩ niĩ ndingĩregera gĩtĩ-inĩ. Ĩ, niĩ ndĩrenda gũkanũmĩrĩra gatiba njoke ndĩkie wĩra wakwa thiĩ aikarĩra gĩtĩ gĩkĩ. Gĩkĩ gĩa cama, gĩtĩ nĩ kĩgĩa cama gĩkĩ. Agĩthiĩ akĩgarũra gatiba, rĩu no arũgame nginya hĩndĩ ĩrĩa akahenerio nĩ mwathani. Kwarĩ na mĩaka atĩ ĩrĩa tondũ rĩu wahota gũtuĩka he president ndĩronire ũngĩ wa bũrũri ũngĩ wa Africa, ndikana nĩ Cameroon kana atũraga rũraya arigitagwo, tondũ mũndũ wa mĩaka 90 rĩ. Sure. Ĩ atũraga ũguo ona maita maingĩ athurwo ona gĩka anga nĩ arathurirwo rĩngĩ. Ĩ. Agĩũka gũthurwo aratwara rũraya. Ĩ. Ĩ nĩ kũigua iguaga we nĩ wahotana. Ethe handũ thibitarĩ-inĩ. Ĩni. Ĩ. Na atua gũthiĩ athiaga na andũ 200, athiaga nginya na mbici na andũ a massage. Koguo ũguo nĩguo kũrathiĩ Uganda. Thaa ici ũguo kwĩna wagagu, gũtirĩ internet, andũ acio matiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Jeci ĩ barabara ona ira. Jeci ĩraihũrĩte barabara-inĩ. Koguo gĩkĩ ti ta gĩthurano. Gĩthurano kĩrekwo na andũ mati gĩthurano nĩ Museveni ũroka gwĩkindĩra. Na ndarora maũndũ marĩa mangĩgĩkorwo magĩthiĩ na mbere Uganda rĩ. Museveni ngwĩciria maũndũ mayo na ndaciragĩra kũndũ kũngĩ, aciragĩra mũciĩ. Wake mũciĩ. Ĩni. Ĩĩ. Andũ ake othe makĩrĩ thirikari-inĩ. Ĩ. Mũtumia wake nĩ minister Ehe. wa gĩthomo. Ĩ. Amwe arĩa ngũgweta manakorwo thirikari-inĩ hihi makĩehera, no nĩ andũ bado makĩrĩ thirikari-inĩ. Mũriũ wake ũyũ mũtoi ũyũ wĩtagwo Ĩ. Kaine Rugamba nĩwe mũnene wa jeshi. Ĩ. Brother yake nĩwe senior military advisor. Ĩ. Son in law nĩ mũnene wa mũtaru, nĩ presidential advisor. Daughter nĩ senior assistant thĩinĩ wa ithingira wa iregi. Brother ya mũka anakorwo arĩ minister wa security. Sister yake Ĩ. Anakorwo arĩ mũtari mũnene thĩinĩ wa thingira wa iregi. Step brother nĩwe advisor wa maũndũ megiĩ defense. Ĩ. Mũndũ ũmwĩtaga mama Ehe. nephew Ĩ. nĩ advisor. Cousin ya mũtumia wake nĩwe mũnene wa finance kũrĩa State House. Cousin ĩngĩ ya wife nĩwe senior advisor wa maũndũ megiĩ local government. Hena cousin ĩngĩ ĩtagwo Susan ya mũtumia wake nĩwe presidential assistant maũndũ megiĩ wonjoria. Agathiĩ nginya akoya thoni yake. Ĩ ti bũrũri-inĩ mũciĩ. Nginya kũrĩa mũriũ wake agũranĩte. Ĩ. Akoya thoni acio akamatua director wa special forces. Rĩu ĩno special forces nĩyo ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkwo. He hĩndĩ father in law wa mũriũ ũyũ wake wĩtagwo Muhoozi arĩ minister wa foreign affairs. Hena mũndũ ũngĩ ndĩrorire aretwo James Katera nĩwe military commander na nĩ cousin ya mũka wake. Gũkũ andũ meka mũcemanio, andũ a mũng'ethanĩro marahũragwo nginya nĩ jeshi. Wona Bobi Wine agĩkĩra bulletproof vest. Ti itherũ marahũragwo, tiga rĩu ũrĩa rĩu andũ marekagĩrio. Anyway, ketuone ũrĩa gũgũthiĩ kũrĩa Uganda, no ũhoro wa gĩthurano kana moimĩrĩra ma gĩthurano ũcio nĩ tũĩ ũrĩa ũgũikara. Aya, tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily na ngathĩti ĩno nĩ ũgũthoma ndeto nyingĩ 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 iria ciĩ haha. Ũrabatara tu gũkorwo wĩna PDF, nĩ ũgũthoma ũhoro wa mũmbunge wĩtagwo George Koimbũri. Nĩ athamĩte kĩama kĩa DCP, ndiũĩ kana arĩ wakĩo anyway, no nĩ akiugaga nĩ wakĩo. No akoiga rĩu nĩ oimĩte kĩama kĩa DCP, na aroiga kĩama gĩkĩ nĩ acokete kũmenya nĩ kĩama kĩa mĩkora. Aroigire orio nĩ mĩkora nĩkĩ, aroigire kĩama gĩkĩ ndingĩikara, Gachagua nĩ arekĩra bulletproof vest. Kĩndũ kĩmwe kĩratũmire atĩ ecirie ndangĩikara kĩama kĩu nĩ tondũ Gachagua nĩ arekĩra bulletproof vest. Atĩ ũũ nĩ aranyonirie ndangĩenda gũkua. Ndĩretie nginya gas mask. Ũyũ rĩu mũndũ nĩ aranyonirie ndarenda gũkua. Rĩu koguo nĩ nguma kĩama gĩkĩ, ndingĩenda gũikarania na mũndũ ũtarenda gũkua. Ndangĩkuĩra andũ ake. Rĩu rĩ gũkua karĩ tothi. Atĩ ũgĩe atĩ Reke njikare no ũhana gũkua. Mũndũ wakuire na kwĩrutĩra no Jesu. Nĩ ũndũ wa kũre mehia ma kĩrĩndĩ. Ndũngiuga, okay, no sawa, ndĩraigua ũrĩa aroigire ndĩronire kĩama gĩkĩ mũndũ ndangĩenda gũkua. Ndangĩenda gũkuĩra andũ ake nĩ tondũ nĩ aragũrire bulletproof vest. Koguo kĩama gĩkĩ ndigũikara. Aracoka aroiga kĩama gĩkĩ nĩ kĩretio mbeca. Ndikĩrĩ mwarĩrĩria wa DCP ĩndĩ wĩra ndikĩrĩ mwarĩrĩria wayo ĩ. No rĩrĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩtarutagwo mbeca? MP, toria MP yothe athure. Nĩ marengagwo mũcara. Nĩgetha kĩama gĩgĩkorwo kĩna mbia cia gũtwarithia mĩhang'o ya kĩama. Ciama ici ciĩna MPs nĩ ikoragwo ikĩheo mbia nĩ thirikari. Koguo gũtirĩ kĩama gĩtakoragwo gĩgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa mbeca. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, arĩa maretio mbeca, ũngĩigua nĩ wetio mbeca mũno rĩ, ona ũngĩthiĩ members club rĩ, ta kũrĩa andũ arĩa mahũraga ngobu rĩ, no kuma ũkuma. Ũthiĩ kĩara, Ũthiĩ harĩa hangĩ ũtegwĩtio mbeca. No rĩu ningĩ kaũndũ kangĩ ga bata nĩ atĩrĩrĩ, ciama itikũraga ũguo ta terere. Terere noguo ũrekagĩrĩrio kũre, wakũra ũgathiĩ ũgatua. Wethiĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ũraigua nĩkĩo ũrenda, na angĩkorwo nĩ ũraigua ndũkwenda kũruta mbeca rĩ, ndiũĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ ũgathiĩ wage gwĩtio mbeca. No mũno ndeto ĩrĩa ĩ haha nĩ rĩrĩ, Koimbũri aroiga kĩama gĩkĩ nĩ kĩa mĩkora. Cira cira wake wa kũnyita mĩgwate nĩ wathirire. Ũrĩa wa kahũa-inĩ. Ĩrĩa akorirwo kahũa-inĩ akĩgamba. Nĩathimũraga mbũni. Nĩ ũraigua mbirika ĩkĩra nyũngũ. Mbirika ĩkĩra nyũngũ wĩ mũirũ. We nyũngũ wĩ mũirũ mũno. Tĩnyitĩte nginya cati ya mbere. Koimbũri thĩinĩ watwĩrire atĩ MP nĩ mahakwo nĩ mahakwo. Agĩcoka agĩũka gũtwĩra ĩhĩ nĩ maheni na akĩandĩka marũa ma kwenda ndahenanirie. Rĩu nĩ ũroiga atĩ ĩhĩ andũ aya angĩ nĩ mĩkora. Ngwĩciria nĩ kũmboeka aramboeka. Na agĩkoma thibitarĩ. Ĩĩ nĩ akomete. Na akĩnyita na agĩkomia. Gwĩcoka gũgĩtuĩka atĩ anga nĩ mĩgwate anyita. Ĩĩ. No korwo nĩ akĩhona. Akiumbũra. Anyway, reke tũkinyie ndeto ĩyo hau. No kũrĩ andũ ona mangĩkweherera ĩ. Uge reke Ũhũmũke. Wĩre Ngai thengiũ. Kũrĩ andũ tu ũngĩra woi man nĩ harĩ andũ aingĩ ũtangĩhota kũmerehera. Reke tũkinyie ndeto ĩyo hau. Reke ndĩkie na ndeto ĩno ya gavana wa Kiambu wa Matangi na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na njĩre andũ arĩa othe marahutirio nĩ ũmomori ũyũ tondũ gavana akĩhũrwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩciaca na ndũngĩnjiguithia atĩ ti itũmi ingĩ tiga cia gĩciaca akĩhũrwo nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩciaca kũrĩ andũ aingĩ mũno mwanake ndĩronire akĩrĩra maica make mothe kĩo gĩake gĩothe aitĩrĩire hau biacara yake nĩ ĩrokire ĩramomorwo one day ũtukũ ũmwe kĩo gĩake na hinya wake wothe ũrorĩra thĩ aroigaga ĩno nĩ Januari nĩ ciana ndĩrethera mathome ngorora nako akaria maithori magaitĩka koguo ona gavana akĩhũrwo ona andũ arĩa hihi maracokire gũthiĩ hathara no andũ angĩ ona matoĩ ũhoro wa mbara ici cia gĩsiasa nĩ marici ĩno ndũkahenio nĩ mũndũ tondũ ndũngiuga atĩ hĩanga nĩ ahetwo notithi ya kwehera na rũhonge rũrĩa rũmũkomborithĩtie mweri mũthiru nĩ maroire mbia cia lease Cia gũthiĩ na mbere. Mũroyaga mbeca ciake angĩkorwo nĩ manwendaga mũndũ athame. Ũranjĩra nĩ ũrenda athame no ndakũrĩha nĩ ũroire. That is funny. Kũrarĩ na order ya igoti, if anything no rĩu anga order cia igoti itigĩkoragwo ciĩna bata mũno. No rĩu wacoka ũkerwo atĩ haha no mwaka wehere anga nĩ ũndũ wa kĩ kĩ anga wĩ bara-inĩ. No he mũtaranda wa nyũmba ingĩ. Mũnyitanĩte. Ĩĩ, ĩyo icio ingĩ itinathario na itinahutio yaku yagũthwo ndiũĩ kana gwagĩthondekwo bara ya ngari ngari ĩrĩũkaga ikarũga. Kahũra kona. Ikarũga igũrũ ikarũga igũrũ ikarandi hau. Nyũmba igacoka igũrũ. Ndiũĩ nĩ atĩa harathiĩ nĩkĩo ndĩrona maũndũ maya nĩ ma rwĩtho no ndienda gũkĩaria maũndũ maya mũno. Ngwenda kuga maũndũ merĩ, ũiru na ũthũkangia wa kĩndũ tondũ mũndũ ena hinya. Ithe ndonire ndĩronaga Facebook mũndũ ũragĩirwo ng'ombe ĩrarĩ story ya ma. Ndirĩ sure. Yarĩ ya ma kana yarĩ ya maheni? Anyway, ndonaga nga ng'ombe nĩ ciakua. Anyway, mũndũ ũngĩũka tu akũnũhe nĩ ũndũ wa Wĩiru tu. Ũiru tu na rũitho tu kana hihi to no ahote eki no gũgĩthiĩ ũguo. No ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe, we wĩkaga maũndũ ta maya onawe no ũrĩhutio handũ, no ũrĩte kĩndũ. Ĩĩ, na ũhoro ũyũ ndĩrakwĩra wa ma tondũ nĩ ma Ngai ti mũrĩa ng'ũndũ. No ũrĩte kĩndũ kĩrĩa gĩ hakuhĩ nawe mũno. Maũndũ marĩa wĩkaga no magagũcokerera. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, wa matangi ndĩmwĩre emenyerere mũno. Ririkana gwake nĩ kwarathũkĩtio rithathi. No rĩu kaũndũ gaka karendagwo gakinyĩre ngoro yake. Amenyere mũndũ ndakagĩe mathĩna ma pressure na mathĩna marĩa mangĩ. Ngwĩciria mageretie kũmũingata makageria njĩra iria ciothe ikagũtha ihiga. Reke ngwĩre karendwo gũkinyĩra ngoro yake nĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ karĩa weyakire nako, nĩwaigua haha aroiga ambĩrĩirie na kwendia mandathi, agĩũka Akĩrũga akĩambia gũthambia ngari, agĩũka rĩu ũguo Agĩciendia. eyakĩte haha. Haha nĩho eyakĩire, haha nĩho anyitĩte, he handũ ngoro-inĩ yake, handũ harĩa mũndũ ambĩrĩirie. Ĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩnini nĩ handũ hakoragwo he ngoro-inĩ thĩinĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa haroka kũharaganio, to kũharaganio oro ũguo, nĩ ngoro yaku ĩkinyĩrĩtwo nĩ maramenya hihi mahutia haha nĩ ũkũgĩa mathĩna, wambĩrĩrie kũgĩa mathĩna ma pressure. Anyway, Kenya tũkinyie ndeto icio ciothe hau.